ngatho cia mwanya muno ni guikarania na ithue na gukorwo wi hamwe na ithue na ni turathie na mbere na gukwira ni thengio muno ni undu wa kuiga kimuri ki namba imwe tukauga kimuri ki haha ni undu waku jaba twina Matheri PK ni agitwira guko ni akiona tugikaraga turi mucerera tugoka turianira na andu acio ngai alituhe ihinda na ninge twina Joyce Ngugi, counseling psychologist, director in wa Bridge Center. Atere Michael ni ndirageria kuyuria kaundu guka kate no ndino ta wakinyire hau ukaigwa mundu ri endirie tuthaburia endia tuboco twa nyina twa kuhanda riria ukoira endia kindu gyo ukona mundu rume mugima na irevel ya waru athi agacenjania na andu a kwendia njohi ta ku muci mutumia uranyitirwo na mekota magana meri ini na no meikoragwo irehetwo no ni andu na thuri maroya meko muci ini agatwara akauga meko ino ni 7,000 nyue nginya riria igathira ta riu he handu njui he na mutumia ucio ri ni ari kirabu ndahandaga waru kana mboco kana mbembe kana mboga nona uria gutuika ati homestead ina toindo turia kana iria tondu andu aria maroka ri economically matire na mbia nowe atumagira indo icio mararehe agakiya marefe mere ma waru magoka mageko makero hane ciringi 1,000 magakiandikanira murucio ne gathama buroti unginake akarehe mboco unginake akarehe iciko na hindi yo ri sub chief onake ori itaini riu anyua ya toho niguo akahikira muhiki uyu tigo guo wakora ningi mundu urendia njohi ici ri mendugure ngina cifu tayo no akihuteke unire ohora mbembe cia nyina muno nyina yukira ucidi akora mbembe iko ati no mafat no mafefe mikohoro atiriri steps iria nyina wa mundu ithe wa mundu mutumia wa mundu muthuri wa mundu akumenya ati brother ya mundu sisi ya mundu ati ni mukorora mundu mumenye haha hena thina ni steps iriku iria si twaraga mundu into addiction ukamenya uyu ni thina ni wega na he kiuria kingi kujuriti iria PK aririe uhoro wa kuria arereirwo kundu cuwe ni araruga njohi mabao ni araruga njohi ni maranywa njohi othe na ningenda kwira aciari kana society yothe no na ithuĩ nĩ tũrĩ ũrĩa tũnyitagĩrĩra gũtũma ciana citũ cikorwo cikinywa na cikinyita cikigwetera mĩrimũ ĩno ya mũnyuru wa njohi tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraruga njohi ũkĩrugaga na ciana ciaku no chika introduction na no aciũria hatirĩ na mahitia thaa ici no gwĩkora aciari othe matikirugaga njohi no nĩ ũgũkorwo na mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ tũgũraga njohi tugacirehe muciĩ tugaciga mafriji na ciana ici ciguku na nocio tutumaga iturehere no nginya irienda gwika ka experiment karia kari tigara ni gatugaka no rigi no kunywa nuthu chufa na wigenu ni gaka one rigi kunywa na gakena na mwana akona kana ona magogona ini maitu especially thiu agikuyuri ni twekirire muno magogona maitu ni manjo ni karuracio irathimagwo na njohi ni karuracio ni mwana uciarirwo ni gatui magogona mandu marikia kuria ri athuri macoka handu gakando magakinywa kanyamu thiciana itikirio compound ino ati kuri handu baba ri ndiga na tondu no ciana twana tunini ni twendete kuadimaya aciari ao ri no kendeka gatuika ta itheri no nginya kamenya haria nikihekagwo na thuria macamania haria ri maumaga matari uria meguthiite ona no nyende kuigua uria maiguaga no tugathie society tutiri turahota we separate kumenyerera ciana ici gucimenyerera ona ringi nituthia nacio irabu-ini kugo muciari society othe twina ruru nene muno ya gupria kuheradia ciana na kumenya uhoro wa nyamu ici kurigana uria na ithu tureka atia turacihuthira njoke hari kiuria kiria wanjuria ni atia mundu angimenya mundu wake ithe ni muthuri kana ni mwana wake ni ingirite uhoro-ini wake wa dawa kana wa addiction o yothe ukoraga mundu murakoragwo muikaranitie korwo ni ta mwana ni amba gutuika antisocial
ringi ndara maida maingi ni araremwo ni kunyitanira na family ni ukuraga ni arathii ringi gwake rumu na guikare wiki akeyeherania kana ndaraceragirwo riu ni ambiritie gwika atia guceracererwo kana araririta wega no ni ambitie kurakaraga itu marakara kuringaga kanua kuguthithanagia tumurango kuguthukira ciana iria ingi displaced aggression one aggression uguo na kuna kuhoya na mwitirie wiho wa mbia kuhoya gukomba kana no uramutumaga handu ikianjiriria ni ungiramuheire mbeca umutume handu riu ni cianjia kwaga change atu amutuma cukari ndunyu oka na 3/4 na ni cianjia kwaga change ga kukuta niko aheo kebore na ni aranunga one na indo cikanjia kura nyumba tuthaburia tu indo tukanjia kura tunini tukanjia kura o uria gugithie kurite ri ni o makinyaga kwendia thaburia kuiya indo cia nyina akiendagia arithi mugunda na ye mbembe ta icio mikohoro o akiendagia no riu ikianjagia o ugu hanini akambia gucenjia ga character kauga tunguriko kwiikaria gucererwo arataria marari na otio ungimarora ringi hwaini ucio acererwo agiukari maitho ni macenju kana ni arekira ngufia muno kuhitha ni arageria kuhitha na ndarekaga atia na tene ndarekiraga ngufia kuhura hurwo ni kugwa to dent uria arathii riu ndiariukaga na turonda na ni aruire ahurwo tumutugo tu tugagithi tuthiete tu progressete okorwo ni cukuru ni araingatwo wabici nacio ri ni aceragirwo ni wira ni okire rate mutumia wake na ni njui PK ni akwari horo wa enabler ni ahuraga thimu muno kuga muthuri ni murwaru ni ararwara muno no tikurwara ni kuremererwa remereirwo ni gwika atia o riu agatumira mutumia kuhenania ndi arwarire ona mutumia ri ha maikire mutumia ona to nginya atumirwo we mwenyewe akerutira ni undu wa security ya kwa muciiri ni ya ruci wira muthuri ya ruci wira ri githe matire insecure we akerutira ona kundu muthuri atoi ona no age kuhura thimu etware nginya office auge mundu murwaru muthe ni murwaru na no kwaraire akimurogota bara na ndacaria namba yake ndacaria namba yanyu ya thimu ne ndaga ndauga ndirehe na kwaru ala murogotire bara amrehe na ndengika ati ndangithi ku wabici ni maceraceragirwo ni wira kana ona akoni aroka gikagate akinungaga njohi na korokota cenjetie nguo oyo ari nacio no cio we nacio ikanya mwaga kauikaraga agitanukaga kuhitha kau ni gakuhitha munungo no riu thina ri ona watanuka ni munungo ndumaga kanua umaga nda ona tanuka miruke no eriuma nda ya bate kugo no ari nunga njohi ngandu ifise kale kula twiragwo ati ukona makai no ri wa hinyo gatiga ndonye ta ikaire tireta gucoka riu ucio ri ucio ni mundu murwaru muno ucio anyuite muno ucio anyuite riu na one chronic phase ciga ni ndwa cianda tondu riu hau undu wa mbere ri higo cia mundu cikoragwo ifirite higo ni cikoragwo ci responsible na horo wa guthambia thakame na tondu ni ciathii ni ciarutithio wira ni cianoga ri giko giki kingirarutwo ri githia gikambia kwiiga joints ini na guko makai tumakai ukonaga mundu anorete haha uguo hani hahinju no haha uguo ni hanoru na ni hatuni hu kaundu keho guko guo joints ini na hindi uraikia kiara giki uguo kona hagia karima ri akagia ndonyi ri iyo ni indication ya mundu ucio ena ki renal failure mau ne nginya mai meho mai maingi pio me hau nimo meho no ngirora ri riu tiga makai na guko uguo moko ri mundu akoragwo nginya kundu kungi ni urona mundu ucio ti nomo mwiri wake kundu kungi ti nomo ni kurari horo no nada ukonaga mundu ena ni tutatwa njohi ukonaga gataga somokete uguo no guko uguo ri gutire guko higo-ini gutire kindu guko uguo no gataga somokete atia kangike nwe ndanomo ya mundu rite wega ni yonekaga no riu yo ya njohi ko ya bunomo ukonaga ikaroko uguo ni hatuiguaga ati mundu akorwo agithii uguo ati ini ri gwenda tufu ni rigwaga ini niriguaga niriguaga and I have an experience
he mwanake twari kunyua njohi nake nona kiria kahwa-ini guthondekagwo benji arugire akiuga ndaigua ndahũna ndaririe kingi ati ndaigua ndahũna Hĩndĩ nĩ kĩgwathie ria gwanda ini tondũ tũrarĩ irwaru nĩtũraga rĩ irwaru atĩ andũ a kũnyua tũnyamũ tũu ũngĩona mũndũ rĩu ndaretha tũirĩtu ndaretha atumia atĩ maũndũ nĩ mathũkĩte biũ rĩu nĩ maũndũ nĩ mathũku biũ na ta rĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ ũninaga libido kana libido nĩ thiraga ũgacoka wa mbere rĩ thĩinĩ wa thakame ya mũndũ he kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩburo kuo oxygen na hĩndĩ ĩrĩa njohi yaingĩha mũno thakame-inĩ rĩ oxygen ĩthiaga thĩ level ya oxygen ĩthiaga thĩ na nĩkĩo ũthiĩ ũkona nginya mũndũ rĩngĩ nĩ egũthiĩ akagĩa na ũhoro ũcio wa kũgwa so nĩgetha mũndũ akorwo akĩ-attain a sexual desire rĩ namenya na kũrĩa gwitũ tugire garabatura no nginya kũhuria riboti rĩu yo ũrĩthiaga nĩ ũrenda no na kũrĩa nĩ kũrarega nĩ ũndũ wa nerve endings nerve endings yeah that is kabla itagatiroya mwaki puragi puragi ndĩrongania mwaki rĩu nyamũ ĩno no ĩtindire gĩka atĩa koguo nĩ ũrenda gĩtoero kĩha no gũtirĩ ũndũ ũroka tondũ wa mbere rĩ nĩgetha kuge na Kenya rĩ ndũĩ no nginya thakame korwo sufficient tugaga kanu okay nĩgetha tukiuge kanu rĩ no nginya harĩa rĩ hagĩe na supply njiganu ya thakame na tondũ thakame ndĩ na oxygen rĩ no na hatirĩ rĩu kũrĩ ũrĩgĩtũraga kĩ toro na nĩkĩo onaga andũ angĩ mũndũ nĩ athiaga atumia me mathĩna maingĩ mũno ũkoraga mũthuri aroka ena ngathĩti ya nginya ya iyo agacoka akaiga thimũ haha na remote agetua mbica gĩtĩ-inĩ akararaha tondũ nĩ aramenya the moment athiĩ bedroom kwĩna andĩke mawatho athiĩ rwo andĩke mawatho no marĩhĩngĩcana tondũ ndarĩhota gũcaini ona andĩka ndahota gũcaini na matarĩ macenwa ngakĩrĩ valid harĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ ũkĩona mũndũ akĩnyua njohi ũiguaga atĩ tũgĩthiĩ gũtiria wona mũndũ ĩta rĩu ũmũthĩ nĩ njũĩ hena mwanake ũrauga nĩtũrĩkie maboys tũracemania wonaga atĩa okay rĩu rĩ wa mbere rĩ niĩ ũmũthĩ ingĩona mũndũ mũrĩu kana akĩnyua njohi ndiambaga kuona mũrebi kana mũndũ ũranyua wonaga mũndũ mũrwaru nyonaga mũndũ mũrwaru na tukiuga ũhoro wa kũrwara rĩ nĩ maũndũ addiction nĩ maũndũ maingĩ mũno ta rĩu rĩ maiki wonaga mũndũ ũkona tu kũnyua kĩu aranyua no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga andũ makorwo makĩnyua njohi makĩhũthĩra bangi na mũgũka maũndũ mangĩ matakoragwo me addressed underlying issues unaddressed na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ rehabilitation rĩ gwĩka program rĩ maũndũ mamwe maya mangĩ addresswo rĩ nĩ mathiaga na mũndũ kona ona bata wa kũnyua ndangĩona rĩu toguo njamba ya wĩra ũkugaga ũhoro wa mũndũ ũcio wanyu rĩ no gũkorwo hihi nĩ atũrĩte ũguo wothe no rĩ harĩ kaũndũ gakoragwo ho gatarĩ geka atĩa gatarĩ kaumbũrio no kaũndũ kau kangĩthiĩ kaumbũrio gacoke getherwo kĩhonia mũndũ ũcio no akome haha na yo ĩrarĩ haha na ndamĩarĩrie atakĩrĩ na gĩtũmi okay thank you mam wagwĩta mam tondũ wĩ mamu ya andũ agima mawakiri ma ndagĩtarĩ nao na hena mũthuri rĩmwe tũrĩta mũthuri ti John Mũtuthu arutaga wĩra mũnene mũno kũrĩa Naikuru na Jomek koguo nĩ moĩkaine nake ndũreheirwo mũthuri ta niĩ kana njenga atĩ ma nĩ kĩbore ma mariganwo nake ũndũ ũyũ gĩkũyũ-inĩ rĩ ũrona atĩa na nĩguo tũroiga atĩ nĩ ithuĩ aingĩ nĩ ithuĩ nĩ red soil nĩ ithuĩ nĩ ũthamaki nĩ ithuĩ nĩ kokoia no kĩbore mũndũ ũrĩa watũtindĩkĩire ndameo nĩ kũnina tũnina atĩ karikari ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ kwĩna kĩhonia Joyce nĩ tũkeyumĩria mĩnyororo-inĩ ĩno ya njohi ya bangi ya mũgũka ya kuber
thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ nĩ tũkeyumĩrie reke tuge kwĩna hope kwĩna mwĩhoko nĩ njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ngai ũkĩagiria andũ no agũthia tuonetie njĩra na tuge atĩrĩrĩ tuge tũkĩrĩ na mwĩhoko mũthenya ũngĩ nĩ ũronire president agĩtumũra kanua akĩaria ũhoro wake wa njohi na akauga cigaitwo ĩyo no step imwe ati titherwo nake nĩ arakira akamenya nĩ kũrĩ kĩ kwĩna thĩna na thutha wa mũgambo ũcio wake rĩ kũrĩ o harĩa njĩtĩkagia tukaumĩrĩrĩra andũ aingĩ nĩ magĩrĩire kũrũa na njohi nĩ ũiguĩte Waitũ nĩ agĩrĩire kũrũa na njohi andũ nĩ marageria kũrũa na njohi no kĩrĩa tũrĩ tũrĩ kũraihu mũno tuko mbali sana ũngĩthikĩrĩria story ya PK auga 1992 no guarwarire 1992 na rĩu twina miaka 20 something addiction tuturake nayo kugu kuri ciana twateire hindi ona tugite biũ na miaka yothe tutete nyingĩ bado tuko mbali sana tondu tutire andu matire metikira society ndiri yetikira uyu ni murimu nigetha nginya na gũbũrũri witikire ni disaster tunyitane moko na njĩra ya ikitete yagiriire turi ukuraihu na tungirora miaka yo kuma hindi matheri anyuaga tucacheti tu riu guthiite gugithondeka guingi graduation ithiite ikiingihaga internet igukana addiction ciayo niguo kaginya iundu cikiguragwo ni atumia no igutiakiri nduone thiite iguru kirani iguru gadgets igoka igiuka kuguo ni guthuka guthukite makiria ciana mota mone ni guthuka guthukite ki makiria kuguo andu aria mari into addiction ni mo gukira uria kwari no tukwira society kuri ona mwihoko kuria tumia moka kuri magacokeria ngatho muno ni kumacokeria rumeo bara ingimaiga haha ngimaka muno ni ingi muno aria makenaga na ciana ciao ikenaga it's a societal problem it is a societal problem na ndigwiciria aona haha ithui turi kuri mundu utari in their family kana athiururukiirio atangiuga ni kuri addict kwao gutiri ona kwa nyuthiurukirio warora ni kuri agirora kwao gutiri mundu utahutitio ni thina uyu wa addiction hihi tone njega ne kwa turi njohi atonya muciri ira hathara hana ati irehaga hathara nene muno tondu muci wothe wi addict urwaragia mundu wothe wi muci ucio wa mbere uria ukuhiririo ni mundu ucio tuge ni muciari oko ni mwana muciari wa mundu ucio ni akoragwo na murimu tondu tumwitaga codependent ni arwaragio ni uyu akarwario murimu uu ungiririkana atwaria nini ri ni twathakaga ithako ria kuoha nding'oing'o Rona tukioha nding'oing'o wakimĩbĩrĩrĩkia ũkamĩbĩrĩrĩkia yombukaga kinya harĩa rũgiri wende coke haha ĩgacoka rĩu mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie addict rĩ akoragwo hetwo nĩ addict ta nding'oing'o ũcio atĩ ndenda ũke haha ũgoka ndenda ũthiĩ kũrĩa ũgathiĩ nĩ makosaga manda nĩ makosaga tondũ mũndũ ũyũ rĩ athiĩ ararenja rĩ okorwo nĩwe mũtumia ndũkomaga nĩguo ũrĩa harokĩhuga anyitwo ndũgakoma kana muciari kana ni spouse ndugakoma arwara ndugakoma gwathi atia oko tuku atari araingira nyumba ndukomaga tondu ikana gukana haro kana gukana ki kana onganie mĩrimũ nako kana nona mundu uyu codependent ndari hindi ahurukaga atwaragwo ni addict atia umenye kuri athuri nginya mathia kudemand kuri atumia ao ni ukune mbeca ndio rari kurimia na ni ukune nake gurukia ne kuya ginya kahiu atugire ginya atungatiri ni ginya atungatiri ginya mundu raheana giathi ni manyitagwo ni murimu ucio ni jone tugugwita na ni twariririe kindu gitagwo behavioral addiction ati mutumia anjirie na gadget yo kanini riu athia na thiari cigano iretwo XXXL ivetini ndegwa iveti cici ngihingurwo maria tungiona nyambo gicito cia ariko tucietigagira ariko tucietigagira ndegwa ingihingurwo ina indo kiria muno henge nake atura ekunekeire ehingeire rumu ni undu wa pornography he ungi ni ronire uria uragire na guku njororoko aigereire ati ni ndiraigirire kaite kararĩo karathira indo igona
bagi icio rĩ ũkoraga ciĩna nyamũ cigana thiarĩ cia Maathai mũndũ witũ ũgeciria atĩ kwĩna mbia gũtirĩ tondũ nakendaga ekuĩre tondũ nake ahotagĩra o harĩa akinya harĩa ahũtĩra hau nĩho ũhoro kũguo nĩ gũka twarĩria ũndũ wĩgiĩ behavioral addiction kamarĩ gũtha kamarĩ rĩu andũ ta rĩu kwĩna World Cup nĩ kũru mũno ona ndũngĩtiga ciringi ciaku igana metha igũrũ na kũu mũciĩ tondũ no rĩrĩa ũyũ rĩthire gaikio atĩ nĩ ndĩraigĩrĩire timu na no tũgĩtiri ha tarĩria mũndũrũme mwanake mwana wa kahĩ ũrĩa twĩroreire we wanakorwo ho na rĩu ũrũgamĩte haha ũtwĩrire we nginya kũmĩruga nĩ ũmĩrugĩte na rĩu we wĩ kĩmũrĩ ũkĩarĩria andũ ta mere kiugo kĩa mwĩhoko rĩu rĩ andũ nĩ aingĩ mũno mena kũu nja na arĩa marĩ ignorance aciari brothers and sisters ona andũ enyewe arĩa marahũthĩra arĩa victims wanabugia pombe matiũĩ atĩ nĩ thĩna na otoguo Madam Joyce auga rĩ thĩna ũyũ woka rĩ ũkaga kwĩ family yothe by the way, it is a family disease na rĩu ũndũ ũrĩa mwega rĩ we mũndũ nĩ athiaga ũgakinya handũ ũkona rĩu niĩ nĩ ndatorio ũkageria ũkaremwo nĩ harĩ mwĩhoko na mwĩhoko ũrĩa wĩho rĩ mũrimũ wothe rĩ no nginya ũthondekwo na ũthondekagĩrwo kũrĩa kwagĩrĩire ũngĩrwara maitho ndũngĩthiĩ thibitarĩ ya matũ no weko ndagũthikĩrĩria rĩ tigana harĩa waringire thĩ ũgĩũkĩrĩra rehab ona ndũngĩatwarire no cokire kũmenya nĩ magũtwarire nĩ ndacokire kũmenya na ngĩ appreciate na ũrĩngĩũria nginya andũ acio angĩ mũndũ wĩna thĩna rĩ na nĩagua piũ nĩ mũtorie rĩ nĩ oke rehab tũmũhe treatment ũndũ ũcio ũngĩ rĩ to nginya mũndũ ũge atĩ nĩ ekwenda nĩ kũrĩ mokaga mohetwo nginya na mĩkwa ũngĩ akarehwo tugaga atĩrĩrĩ amba ũrehe mwĩrĩ meciria nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũrũmĩrĩra bring the body first the mind will follow to nginya na tarĩu thĩinĩ wa watho wa Kenya rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the Mental Health Act of 1989 onawe Mike ũngĩthiĩ ũkore mũndũ wone mũndũ ũcio ena thĩna ona atarĩ wanyu ũmwe ũtware rehab ndũrĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ mũndũ bring the body first the mind will follow yes wa save mũndũ ũcio na wa save family yao wa save society na wa save generation rĩu koguo rĩ he mwĩhoko na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa njĩtĩkĩtie gĩkoragwo kĩ final rĩ no kĩndũ kĩmwe tu kamũcumarĩ ga ithandũkũ tondũ kũu kahũrĩrwo nĩ ũguo no maũndũ maya mangĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ gũtirĩ thĩna njugaga nĩ atĩ nĩ ũkinyĩte rĩu final stage ndũngĩthondekwo aca kwĩna mwĩhoko tũkĩrĩkia mũndũ ũrakwĩrorera ena mũthuriwe ena mũtumia wake ena ciana ciake ena brother yake ũngĩmera atĩa gũteithia mũndũ ũyũ gũkinya makinya marĩa akinye nginya haha PK akinyĩte ingĩmera otoguo kwĩna mwĩhoko na ingĩmũmĩrĩria gwĩtigai kũnoga na ĩtĩkĩrai mũndũ wanyu nĩ kũrwara mũrwaru mũrimũ wa meciria na ndemenyaga no akorwo mũthĩnĩtie mũno no inyuĩ eterire mũkamũnyita guoko mũhonokie maica make koguo mũnyitirĩrei mũtwarei rehabilitation center mũtwarei kũrĩ counselor wothe nĩgetha muonererie njĩra mũtekũnoga na ndĩna makwĩna mwĩhoko ikinya rĩu mũgũkinya mũndũ ũcio nĩ agũtuĩka wa gũteithĩka na mũngĩkĩenda namba citũ nĩ mũkũheo gũkũ nĩ irĩkũ na namba ya Bridge Center ni 0721 830 821 24 824 sorry 824 yeah 0724 830 821 tugarege 0724 830 821 okay koguo mkoragwo kuo 24 hours 24 hours na hihi nduĩka nĩ warageria andũ tarĩu ũngĩtwo handũ warĩria andũ
ndimarageria nĩ thiaga macukuru na nĩ twarageria andũ nginya gwitũ ta rĩu mweri wa kanana he mũthuri wĩtagwo wa Mũgũre mũrata wakwa mũno nĩ tũbangĩte kwarĩria na kĩa gwitũ na hĩndĩ ya 1st June naguo no maragerio na koguo maũndũ macio nĩ twĩkaga rĩu ndũigua nginya kamethabibũ ndũigua gũcama mũndũ ona kamethabibũ rĩu rĩ methabibũ ya Wewe ndukamwikie magerio. Kĩrĩkĩria hau. Nĩ maiko kĩrĩa gĩathekia nĩ atĩ nĩ rĩrĩa aringirwo nĩ gĩthitima tondũ athire kũrora kana tuthu wĩho irĩma cia tũmũtũmwe ciragĩira irĩ gĩthũgũnũ rũrũrĩonete twacokia ngatho no kĩrĩa ndikũrĩkĩte kũheana namba twaheana ya Bridge Center wekeheana yakwa namba yakwa nĩ 0713 711 710 no ngĩnjaga neyo no njethe nengĩ 0748 39 5182 rĩu namba icio cirĩ ithatũ ũguo na Madam Joyce nĩ arega kũheana yake na tũgiagwo nake hũragĩrwo thimũ tũkũngerwo mwĩre thengiũ mũno twacokia ngatho mũno na wĩra mwega mũraruta nĩ ũndũ wa kũgeria gũcokereria andũ aitũ koguo tukauga nĩ ngatho nyingĩ na mũkinyĩre o hau mũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega na mwarĩrie mũno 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 rũrĩrĩ rũrũ rwĩtĩtwo rwa Agĩkũyũ tondũ njohi ĩno twaga kũrora njamba ya wĩra ndaigua nĩ aroragĩra Kĩmori twakena tuma na Joyce Ngugi counselor psychologist director Bridge Center ningĩ Mathari PK nake arĩ addicted na rĩu nĩ mũtarani ona nginya kũrĩa Bridge Center tukauga tukinyerie hau mũthenya Friday tũtigũkorwo na inyuĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩra ũrĩa magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime